na mbere. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta rĩu tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokagie ũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ ihingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ Mwathani, na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna, tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Kũigua Mwathani nawe ũkamahingia, egũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio thaigũrĩra ciira wa Ngai, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtagũthaga. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ augire, rĩathani rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, Mwathani Ngai waku no Ngai ũmwe, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na meciria maku mothe, na hinya waku wothe. Na rĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Mwathani tũiguĩre tha, na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ, twagũthaitha. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai, Mwathani, itikĩra gũtũhe twagũthaitha roho wa gwĩciragia na gwĩkaga hingo ciothe maũndũ marĩa magĩrĩire, nĩgetha ithuĩ tũtangĩhota gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ mwega tũtarĩ nawe, tũhotithio gũthiĩ na mĩthiĩre yerekaine na ũrĩa wendaga twĩke, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Hingo njega ya kũhoya asifiwe. Nitũgũthiĩ kuona ithomo ritũ rĩa mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 2, twanjĩrĩirie hau kamwari ka mbere nginya ga 3. Mabuku maya manyitithanie nĩ karatathi ka 1083. Sefania 2 twanjĩrĩirie hau kamwari ka mbere. Wĩcokanĩrĩriei hamwe, wĩcokanĩrĩriei hamwe eni
Ke munganei kiungano inyue andu a ruriri rutari thoni. Wicokaniririei o mbere mutanahingirio ituiro, tondu muthenya wario wihikite o kwihika o tari mungu ukumburwo ni ruhuho. Wicokaniririei mutanakorwo ni marakara maria makanu ma Jehova, ona muthenya uria Jehova agakorwo amurakarire utanamukora. Cariai Jehova inyue andu othe aria ahoreri a guku thi, o inyue mutoire mwikaga maundu maringaine na matuiro ma cira. Wicariei mithiire ya uthingu ona ya uhoreri. Hihi no kuona mugikahitithio muthenya ucio wa marakara ma Jehova. Hau niho tugukinyia ithomo ritu ria mbere. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Yende wapi Injili, yende be, yende wapi Injili ya Yesu, yende be, yende wapi Injili, yende be, yende wapi Injili ya Yesu, yende be. Ndio maana tunasema yende be, ndio maana tunasema yende be. Yainua Injili, yainua Injili ya Yesu, yabariki Injili, yabariki Injili ya Yesu, yabariki. Inaponya Injili, inaponya Injili ya Yesu, yaokoa Injili, yaokoa Injili ya Yesu, ndio maana tunasema yende be, ndio maana tunasema yende be, ndio maana tunasema yende be, ndio maana tunasema yende be. Turugamite orogo nitukuona uhoro mwega wa uhonokio witu uria wandikitwo thiini wa Injili ya Mutheru Luka murango wa 16 kwambiriria kamuhari ka 19 nginya kurikia. Luke chapter 16 reading from verse number 19 to the end. Riu ni kwari mundu wari gitonga waiguikaga nguo ndune na gatani muthemba mwega muno, nake atuire ariaga irio njega mithenya yothe. No riri mundu wahoyaga thendu etagwo Lazaro nĩaigagwo kĩhingo-inĩ kĩu kĩa mũciĩ wake, na arĩ na ironda nyingĩ, na nĩerĩgagĩrĩra kũrĩa rũitĩki rũrĩa rwoimaga metha-inĩ ya gĩtonga kĩu, na ningĩ ngui nĩciokaga kũrĩ we igacũna ironda ciake. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ũcio mũhoi thendi nĩakuire, agĩkuo nĩ araika, akĩigwo gĩthũri-inĩ gĩa Iburahĩmu, gĩtonga nakĩo gĩgĩkua gĩgĩthikwo, nakĩo gĩ kũu kwa ngoma gĩkĩigua ruo rũnene gĩgĩtira maitho, gĩkĩona Iburahĩmu arĩ kũraya, na Lazaro arĩ gĩthũri-inĩ gĩake. Akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Iburahĩmu, awa iguĩra tha, na ũtũme Lazaro atobokie mũthia wa kĩara gĩake maaĩ-inĩ, oke ahehie rũrĩmĩ, nĩgũkorwo nĩ nduragwo mũno ndĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rũrũ rwa mwaki. No Iburahĩmu akiuga atĩrĩ, mũrũ wakwa, na ririkana atĩ ihinda rĩrĩa watũire muoyo kũrĩa thĩ nĩwonaga indo ciaku njega, nake Lazaro akona iria njũru. No rĩu gũkũ ũcio nĩanyamarũragwo, nawe ũgatuĩrwo mũno. Ningĩ hamwe na ũguo nĩ kũrĩ mũkuru mũriku mũno wĩkĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe, nĩgetha arĩa mangĩenda kuma gũkũ mathiĩ kũrĩ we matikahote, ona mũndũ ndakanahote kũringa oime kũu oke gũkũ tũrĩ. Nakĩo gĩtonga gĩkiuga atĩrĩ, akĩrĩ ũguo awa, ndagũthaitha ũmũtũme kũrĩ andũ a nyũmba ya awa, nĩgũkorwo ndĩ na ariũ a maitũ 5, athiĩ akamũimbũrĩre ũhoro, nĩgetha matikanahe gũkinya ona gũkũ kwĩna ruo rũnene ũũ. No Iburahĩmu akiuga atĩrĩ, andũ acio marĩ na Musa ona anabii,
nĩ maigue o. Nakĩo gĩtonga gĩgĩcoka gĩkiuga atĩrĩ, tiguo Iburahĩmu awa, no rĩrĩ mũndũ angĩthi kũrĩ o oimĩte kũrĩ arĩa akuũ no merire. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, akorwo matingĩigua Musa na anabii matingĩringĩrĩrĩka nĩ mũndũ, ona angĩkorwo nĩ kũriũka ariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ, na injiri no ĩrathiĩ na mbere. Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩndĩrĩra mũtharaba wa Kristo, tũnyitanĩra na etĩkia thĩ yothe na makanitha mothe tuge ũrĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ũrĩa wacĩndwo nĩwe wa mũmwe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa wacĩndwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ wa andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyariirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe Ithe witũ na Mũriũ tũragĩrĩru na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe nĩ ũrĩa mũgathoriko na nĩ nĩ mwana ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, na ningĩ nĩ njetereire kũriũka kwa waku na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Tũmagai ũtheru wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo mone mawĩra manyu mega, nao magocage Ithe wanyu wĩ igũrũ. Amen. Na niĩ ndinauga mũikare thĩ, karai thĩ. Ngwenda kwamba kũhera mũno tondũ mweri ũyũ tũraria ũhoro wa gũteng'era kwĩ Ngai na kwĩrira, tondũ nĩ twacererwo ti hanini mũno gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Nĩ ngwĩraga Rĩrinda, gĩthomo kĩu nyina wa Joani na PCC nĩ mwagĩrĩire gwĩciria kana nĩ kwambia tũrĩambagia tene hanini kana tũkarĩkia tũcereirwo, tondũ angĩkorwo nĩ ũkũhe andũ makĩria ma 100 gĩa thĩ na no mũrenda ndĩmahunjĩrie na no mũkwenda mũndũ acokie ngatho, mũthenya wa mbere wa Sunday ya mbere ya mweri nĩ tũhoyagĩra matũũra, rĩu mathaa maganyiha mũno, koguo mũtũrekere mũno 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 mũno. Nĩnjũĩ nĩ mwarũgama mũno na nĩ mwaikara harĩa nja mũno, no tũgũthondeka itĩ njega mũno ground ĩno, nĩgetha ona rĩrĩa tũngĩcererwo, ndirauga nĩ tũrĩceragĩrwo, no tũngĩcererwo to tũrĩ andũ, to tũtikũmũhenia atĩ tũrĩkoragwo 4:30 tũkarĩkia, no tũthiĩ tũcererwo, na nĩgetha andũ church warden magatiga kũrũgama mũno. Koguo kanitha nĩ ũkwenda ũthondekwo wega, itĩ cithondekwo wega, handũ andũ mangĩikara, na nĩgetha andũ metereire gĩthomo gĩa Gĩthũngũ kiumwo, nĩgetha makonaga handũ ha kũhurũka, tondũ mũndũ enja-inĩ cia Ngai, ona ongorwo kanitha-inĩ no enja, ithe ndakĩrĩ o kwa Ngai, na Ngai nĩ mwega. Nĩ mwandekera? Nĩ mũkũndekera kana mũtikũndekera? Thengiũ. Rĩu tũkũhoera matũũra o ũrĩa twĩkaga, tondũ tũkĩambĩrĩria mweri nĩ tũmũhoyagĩra. Twamũhoeire Sunday ya mbere ya July, rĩu tũmũhoere Sunday ya mbere ya August, tũcokerie Ngai ngatho nĩ mĩeri ĩyo yothe, na nĩgetha tũthiĩ wega. Koguo nĩ tũkũrĩa itũũra rĩa Ngariri moke tũheo nyĩmbo njega mũno o ũrĩa tũkũinaga gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, nĩgetha na
kwanirira koguo Galili yarekia Jerusalem Jerusalem Canaan Berea thie tumuhoeire uguo na tumurathimire mweri uyu wa mweri wa 8. Karibuni andu a Galili. Moyo-ini wakwa nene ndwĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahutahutia mbona wega mũthemba mwega we nitugutwiritie Ngai na Ngai tugakuroria na tukona we Ngai muthemba uria mwega andu mananimirira Ngai ingi na Ngai ng'eni na Ngai cia mihianano no ithuĩ Mwathani Ngai twakwĩhokire na Ngai gutire hindi ona imwe Ngai uria watutiganiria. Thengiũ mũno Mwathani nĩ andũ aya Galili me mbere yaku na mbere ya kanitha marĩ o haha Sunday ya mbere ya Julai na Ngai tũgĩgũthaitha mũno twarane hamwe nao mweri wa 7 na Ngai nĩ ũratwaranire nao nĩ ũmonetie irathimo mweri ũcio no Mwathani no magereire moritũ na mathĩna maingĩ no twĩna ngatho tondũ Ngai ndũmatiganĩirie. Amũkĩra ngatho ciao Mwathani, amũkĩra ngatho cia bamĩrĩ ciao, amũkĩra Mwathani Ngai matega marĩa mangĩgũtegera ma ngoro Mwathani nĩ ũndũ wa kũmeka wega na kũreka Mwathani mone mweri 2 mweri wa 8 Ngai nĩ twamambararia na kũrĩ we. Ũrathime athuri a Galili, ũrathime atumia a Galili, ũrathime airĩtu a Galili na anake a Galili, ũrathime ciana nini cia Galili, ũrathime mĩgũnda ya andũ aya Ngai na biashara no hiũ na mawĩra ma kwandĩkwo na ma kwĩyandĩka mathi gũkoma ũkareka makome wega na gwakia Mwathani magokĩra wega maheage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua meherania na mĩrimũ na mogwati na maũndũ moru Ngai ũmairigĩre na hinya waku mũnene na nĩgetha riumagarĩro rĩao Ngai na ihũndũkĩro rĩao makonaga hinya waku Mwathani na ũtugi waku na mahoya mothe Mwathani makũhoete na ũndũ wa hinya wa kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ twamambararia na kũrĩ we. Kũrĩa kwĩna ngũĩ twahoya thayũ, kũrĩa Mwathani andũ morĩtwo nĩ hinya Ngai ũmongerere hinya, kũrĩa mangĩkorwo magwĩte Ngai ũmarũgamie, kũrĩa mĩrango ĩhingĩkĩte Ngai ũhingũre, kũrĩa makwamĩte Ngai ũmakwamũre, mahithe mũno Ngai no marathime o kũmarathima tondũ andũ a Galili Ngai nĩ arathime na matingĩrumĩka. Na mambararia na kũrĩ we mambĩrĩria mweri wa 8 nawe gatagatĩ-inĩ magakorwo nao na makaũrĩkia nawe na Ngai no tũgoka haha rĩngĩ Sunday ya mbere ya September na Ngai no tũkaririkana gũgũcokeria ngatho. May you bless them abundantly in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Mĩrimũ yothe we nĩ ũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa na hinya, ngoro na meciria we nĩ ũhonagia, we mũrigiti mũthemba mwega.
nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Na Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai. Rĩrĩa tũrarĩ mweri wa 7 ũrarĩ Ngai, na rĩu Ngai twambĩrĩria mweri wa 8 we ũrĩ o Ngai, na we ũgũtũũra wĩ Ngai tene na tene. We Ngai werire Ibrahimu na Sara, nĩ ũndũ ũrĩkũ Mwathani ũngĩkũritũhĩra? Na we Ngai nĩwe ũkuĩte andũ aya Jerusalemu mĩeri 7 thĩinĩ wa mwaka ũyũ, na Ngai we nowe ũkũmakua na ũmateithie ona mweri wa 8. Thengio Mwathani nĩ bamĩrĩ ciao hau makinyĩte. Thengio Mwathani nĩ kũmariragĩra ũru othe Ngai. Thengio Mwathani nĩ kũmaheaga kĩrĩa gĩothe Ngai menda. Gũtirĩ mũndũ wa Jerusalemu Mwathani ũngĩrũgama uge nĩ hinya wake, kana nĩ gũkĩra tene, kana nĩ kwĩrutanĩria, kana nĩ kũmenya gwetha Mwathani. No othe Ngai no maugire nĩ hinya waku. Nĩkĩo Mwathani moka nĩgetha magũcokerie ngatho. Na ningĩ Mwathani nĩ ndahoya mweri ũtwambĩrĩria wa 8 Ngai ũtwarane na andũ aya. Rĩrĩa Mwathani werire Musa ũkĩrĩ athiĩ, akwĩrire Ngai ndangĩthiĩ angĩkorwo Ngai ndũgũthiĩ nake. Ona andũ aya Jerusalemu Mwathani mangĩthiĩ mweri ũyũ wa 8 mareika, Ngai nĩ mekũnoga, Ngai nĩ mekũhotwo, Ngai nĩ mekũrwo nĩ hinya. Ndahoya atĩrĩrĩ Ngai, na ũndũ wa hinya wa kĩgongona gĩkĩ, Ngai ũthiĩ na andũ aya. Ndahoera mĩbango yao Mwathani menayo, ndahoera cioneki ciao, ndahoera iroto ciao, ndahoera merirĩria ma ngoro ciao, ndahoera ciana cia andũ aya, ndahoera athuri a atumia aya arĩa mena athuri, ndahoera Mwathani atumia aya Mwathani Ngai arĩa mena athuri na athuri arĩa mena atumia, ndahoera anake ao ũromarathima, ndahoera airĩtu ao ũromarathima, ndahoera ciana ciao ũrocirathima. Ngai ũrokinyia Mwathani wega waku na ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aya rĩrĩa mekumagara Ngai, na rĩrĩa megũcoka andũ aya Jerusalem, Ngai ũgakoragwo hamwe nao. Marathime ũkũmarathima nĩ ndagũthaitha, na marathimĩre mĩciĩ yao, na marathimĩre mawĩra mothe ma moko mao. Na aya Ngai matikanage, tondũ gũtirĩ mũndũ wanakwĩhoka Ngai akaga. We Ngai nĩ ũheanaga. Nimeachiria baraka na kibali na ushindi juu ya maisha yao katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nenda gotea we wabararetio igoro mono. Nenda gotea nĩtwanĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na Ngai nĩtwakũinamĩrĩra hamwe na andũ aya a Kanani. Ngai tũkiuga nĩtwagũtĩĩa, na Ngai nĩtwauga wĩ mũtheru. Andũ we Ngai nĩo matũragia, andũ we Ngai nĩo manyitagĩrĩra, andũ we Ngai nĩo mateithagia Mwathani, andũ we Ngai nĩo makinyĩtie Mwathani hau makinyĩte. Thengio mũno Mwathani nĩ ũndũ wa mũndũ o wothe Ngai wĩtanĩtio na itũũra rĩrĩ rĩa Kanani. Aya me haha Mwathani mbere yaku, arĩa Mwathani maratũrũmĩrĩra na mĩtambo,
ona arĩa mwathani matanahota gwĩturanĩra na ithuĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩngĩ. Ngai ndungata ici ciothe nĩ ndamambararia na kũrĩ we. Thengio mwathani nĩ mweri ũcio wa 7 marĩ o haha mwathani Ngai na tũkĩhoya na tũkĩgũthaitha mũno mwathani Ngai ũtwarane hamwe nao, na Ngai ũmairigĩre na hinya waku mũnene, na kuona Ngai nĩ wĩkĩte ũguo mwathani kũrĩ andũ a Kanani, niĩ hamwe nao Ngai nĩtwaruta igongona rĩa ngatho. Ngai nĩtwagũtĩĩa. Nĩ marutĩte mawĩra mweri ũcio, nĩ mathiĩte thabarĩ nyingĩ mweri ũcio, nĩ makuonete mĩciĩ-inĩ yao mwathani, ona rĩrĩa makoretwo ũmwe wao kana othe Ngai mũndũ akĩgerera kaũndũ mwathani Ngai gekũmũtindĩka. Ngai nĩ ũkoretwo ũgĩũka na hinya waku mũnene, na Ngai ũkamathekia rĩngĩ, na Ngai ũkamahe rwĩmbo mwathani, na Ngai ũgacenjia mahinda na ũgacenjia karũgano. Ngai nĩtwagũcokeria ngatho. Rĩu ndamatambũrũkĩria moko Ngai, ndamarathima. Ndarathima athuri aya, ndarathima atumia aya, ndarathima anake aya na airĩtu aya, ndarathima mwathani Ngai ciana nini ciao, ndarathima mĩciĩ ya andũ a mwathani. Kĩrathimo gĩkĩ mwathani gĩkinye kuo na Ngai magĩkore. Ndarathima mawĩra ma andũ aya ma kwandĩkwo na ma kwĩyandĩka, biacara ciao na kambuni ciao, mĩgũnda yao na ũhiũ wao mwathani. Ngai nĩ ndamarĩria kĩrathimo, thiĩ na mbere na kũmahingũrĩra mĩrango na mweri ũyũ mwathani, ona ikonomi ya bũrũri ĩthiĩte mwathani Ngai ĩgĩtutuaga. No aya Ngai marohanda ta Isaac ũrĩa wahandire kwĩna riũa inene mũno, no Ngai ũkĩmũrathima na akĩgetha maita igana, tondũ we Ngai wĩ Ngai mahinda mothe. Ndambararia andũ a mwathani na kũrĩ we, o harĩa mũndũ aumagaraga Ngai ũkamũrathima aumagara. Ũrathime moko mao, ũrathime mĩbango yao, ũrathime meciria mao, ũrathime makinya mao, ũmagitagĩre Ngai, ũmairigĩre na wĩirigĩre mwathani bamĩrĩ ciao, magathiaga wega, magacoka wega, magakomaga wega, magokĩraga wega, makarutaga wĩra wega, makahurũkaga wega, makarĩaga wega na makanyuaga wega. Ndatangatha kĩrathimo na ũhotani na hinya waku mũnene Ngai igũrũ rĩa andũ aya, na ndĩnanĩrĩra ona mweri ũyũ wa 8 andũ aya nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩndĩrireirie gũtwarana nawe na kũigua tu mũgambo waku, na wothingu waku ũtwekere ciakwa Ngai nĩ gĩgũtũririkania na njĩra nene mũno atĩ Ngai ngoro citũ cikũgathe, gwata kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ witũ mwathani Ngai gĩkũgathe na kĩgathe rĩtwa rĩaku rĩamũre, na Ngai ũgatũririkania tũtikanariganĩrwo nĩ marĩa mothe Ngai ũtwĩkagĩra. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa andũ aya mbere aya mwathani Ngai moka, ngoro cia mwathani cina ngatho, ngoro cia mwathani nĩ cigũgũtĩĩa, ngoro cia mwathani nĩ cigũgũkũngũiya mwathani, tondũ mwathani aya mwathani mana kwĩhoka,
na Ngai ndũrĩ wamarekereria Ngai kana ũkamatiganĩria. Thengio nĩ mweri wa 7 ũrĩa Ngai ũramakuire, ũrĩa Ngai ũramateithirie, ũrĩa Ngai ũramanyitire na guoko, magwa Ngai ũkamoya, matutua Mwathani Ngai ũkamahonia, Mwathani morwo nĩ hinya ũkamerũhĩria hinya. Thengio nĩ ũndũ wa mĩciĩ yao, thengio nĩ ũndũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu a Berea na ciana nini Mwathani, arĩa Mwathani mĩeri 3 mararĩ cukuru na rĩu Ngai nĩ mahingĩte holiday ya mweri wa 8. Ngai nĩ twamaneana moko-inĩ maku, mũkĩra igongona rĩao Mwathani rĩa ngatho, na rĩu Ngai tondũ watũiguĩra tha hamwe na kanitha waku na andũ aya a Berea, nĩ twambĩrĩria mweri wa 8. Ngai nĩ ndahoera mweri ũyũ igũrũ rĩa andũ aya Mwathani Ngai ya Berea, ndahoya Ngai ũtwarane hamwe nao, umarorere maũndũ mao mothe Ngai. Amwe nĩ akwandĩkwo, angĩ nĩ akwĩyandĩka, amwe me biacara-inĩ, amwe nĩ arĩithi, kwĩna angĩ arĩmi, kwĩna angĩ maretha mawĩra. Ngai maririkane nĩ ndakũhoya, andũ aya mena mũbango mweri ũyũ, mena cioneki na mena iroto, Ngai cirathime, he moka haha Mwathani na mena mahoya marũgamĩtie mbere yaku. Ngai gũkorwo Mwathani he wĩ haha, na Ngai maũndũ make matirathiĩ wega, Ngai mũrorere. Arĩa mangĩkorwo marwarĩte kana mena andũ ao Mwathani marwarĩte, God, you are the healer of every kind of disease. We break every physical infirmity, and God, may you heal your people in the mighty name of Jesus. Arĩa Mwathani makwamĩte makwamuke, arĩa Mwathani marona gũtarĩ njĩra, Ngai ũthondeke njĩra na wĩke ũndũ mwerũ Mwathani. Kũrĩa gũtarĩ thayũ, ndaria thayũ. Kũrĩa gũtarĩ gĩkeno, ũheane gĩkeno. Kũrĩa Mwathani Ngai maũndũ mataikaire wega, Ngai mũthondeki wa maũndũ makagĩrwo mathondekere. Tongoria andũ a Berea, tongoria family ciao, tongoria ciana ciao, tongoria mawĩra ma moko mao, na nĩ ndamairigĩra mweri ũyũ na ndamahitha harĩ we Mwathani, atĩ Ngai gũtirĩ mũtĩ wa mbara Saitani angĩharĩrĩria igũrũ rĩao yũkagacĩra, tondũ aya nĩ arathime na matingĩrumĩka, tondũ aya nĩ ũkũhingũrĩra mĩrango Ngai, na wahingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. Nimewainua mchana wa leo mikononi mwako, nimewanenea ushindi, nimewanenea baraka na kibali. Ukawashike Mungu Baba, ukawachunge, na Mungu ukawatendee mema na makuu. Nimenena baraka juu yao na juu ya familia zao, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Ngai amũrathime na thengio Canon Mwenyũra nĩ gũka. Ngai amũrathime. Gwenda gũkuona we ũtũũraga muoyo, gwenda gũkũmenya nyonia njĩra ciaku, ndikwenda gwĩtongoria ũtũũre muoyo, mũndũ ũtanaumĩra hihi ndanamenya itũra rĩake, ndanamenya kana nĩ nyumĩre Galili, kana nĩ nyumĩre Berea, kana nĩ nyumĩre Kanani, kana nĩ nyumĩre ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka. Tondũ itũra rĩrĩ rĩa Kanani ndona nĩrĩkwenda kũrengwo rĩngĩ. Rĩu angĩkorwo gũtirĩ nĩtwacokeria Ngai ngatho. Happy new month. Happy new month. God is good and all the times. Welcome your neighbor to the church today and happy new month. Nĩ mweri mwerũ, mweri mwerũ, nĩ mweri mwerũ, mwĩrĩgaine mweri mũkũrũ. Rĩu Ngai nĩ igwatha tuona na mweri mwerũ na tugacokeria Ngai ngatho. Ndĩmwĩrire onokorwo nĩtwambia tũcereirwo tũkuma mathaa marĩa magĩrĩire. Kwaya ũmũthĩ nĩ mwahĩnja mũno, charity ndinamenya nĩkĩ gwathiĩ. Rĩu nĩngũmwĩta mũcemanio tondũ gũtirĩ ingĩ.
Kani uhiki, kanyothe murari uhiki. Na karau ne turakeninire. Rĩu mwena wa Sifuna. Rĩu kai mugoce Ngai na rwĩmbo kwaya. Na kwaya makigoca Ngai na rwĩmbo tukorwo tukiharĩria nĩ ũndũ wa ngatho. Na twarĩkia ngatho gĩcunjĩ gĩa 10 na karĩko. Karibuni wana kwaya. Mahinda nĩ marathiĩ kwaya.
Thengio muno kwaya, thengio nego turirikania turute wira wa Ngai. Rĩu Ngai atuhete hinya na agatuhe mahinda. Kai tuheo rwĩmbo nigetha arĩa othe mena ngatho moke nigetha tucokerie Ngai ngatho. Kugoca Ngai ngorekenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe ĩni kugoca Ngai ngorekenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe rĩtwa rĩaku tũkaiga nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku nĩ ndungata ici ciaku Mwathani cioka ikuĩte mũhothi wa gũgũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ Ngai nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe nao Mwathani matara irathimo ciaku Mwathani matingĩhota gũtarĩria Ngai nĩ tondũ nĩ mekĩte wega Mwathani amwe macũthĩrĩria kuma Januari gwata gũkinya mweri mwerũ wa 8 Mwathani nĩ monete tha na ũtugi waku Mwathani ũkĩmarũĩra hatĩka-inĩ cia maũndũ matiganĩte Ngai ũkĩmahotanĩra bara na marima manenjerwo Ngai ũkamathikĩra moka gũkwĩra nĩ wega Ngai Mwathani narĩ korwo na ũndũ wa tha ciaku kĩgongona gĩkĩ makũrutĩra Mwathani kĩroetĩkĩrĩka tu mbere yaku Mwathani na kĩgĩe na mũtararĩko mwega Ngai ĩtĩkĩra Mwathani magĩkũrehera Ngai ona mathaithana marĩa me ngoro-inĩ ciao Mwathani makĩenda tu gũkwĩhokera maũndũ mao Ngai na makĩenda ũtwarane nao mweri ũyũ wenana Ngai Mwathani we nĩ wĩiyũrwo nĩ tha ĩtĩkĩra kũrũa mbara ciao ĩtĩkĩra kũmanyita na guoko gwaku kwa ũrĩo Ngai na nĩgetha ũtwarane nao Mwathani ĩtĩkĩra tu igongona rĩrĩ makũrutĩra Ngai na rĩrĩa magakorwo mathugundĩirwo ũru Ngai nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ makũrutĩra Ngai tuĩka wa kũmahitha o hau haku ona rĩrĩa matharĩkĩra marĩa Mwathani mokaga mũthenya Ngai na mwanangĩko Ngai ndũkanareke ndungata ici Mwathani cioka kĩgongona-inĩ gĩaku gũcokeria ngatho makahobanĩrio nĩ maũndũ macio Ngai no matũre magitĩirwo na mahithĩtwo hau haku hega na nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ Ngai amwe maruta kũgerera gĩkabũ-inĩ gĩkĩ na arĩa angĩ maruta kũgerera paybill-inĩ ya kanitha ciothe Mwathani ciamũkĩre Ngai na ũmerathimĩre o mũndũ na rita rĩake na nĩ thĩinĩ wa Mũrungu Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Thank you mũno. Twamũkĩra gĩcunjĩ gĩa 10 na karĩko. Wena we wiki wagĩrĩire wena we wiki ngoinamĩrĩra wena we wiki mũnene wa ita ndakwamaragia ndandakũgoca rũrĩmĩ rwakwa rũrĩ mũrara ũhoro wa hinya na mũti wakwa we ũrĩ igũrũ
tũraria mũno Ngai na nĩtwakũgoca nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku Mwathani, aya moka nĩgetha magũtĩe na gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa angĩ Mwathani magũtĩe na karĩko. Ngai nĩngwenda gũkũgatha mũno tondũ nĩ ũmaheaga hinya wa kũruta wĩra na nĩ ũmahete mawĩra ma kũruta Mwathani, tondũ rĩu nĩ matuĩka ehokeku kũrĩ we Mwathani na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 na karĩko. Nĩ ndahoya mweri ũyũ wenana Ngai ũtuĩke mwĩhokeku kũrĩ o, o ũrĩa Mwathani ũmwe wao wekaga ũmarathime, kĩrĩa marĩhutagia na moko mao Mwathani Ngai ũgakĩrathima, ũgakĩingĩhia mũno Mwathani na ũgakĩongerera, na ũkĩmarathima Mwathani ũrathime bamĩrĩ ciao, arĩa Mwathani Ngai marũgamĩrĩra hĩndĩ ĩno Mwathani maturia maru mbere yaku, nĩgetha mũndũ wothe Mwathani metainwo nake Ngai mũgaithie kĩrathimo. Marathime Mwathani mweri ũyũ wenana, kĩmairigĩre Mwathani ta ũrĩa ugaga Mwathani twaneana icunjĩ citũ, Ngai nĩ ũrĩkũmaga ciana nginya mathĩna na indo njũru makũmĩre Ngai, na ũmategere kĩrathimo gĩaku nĩ ndagũthaitha. Na hangĩkorwo hena ihoya marũgamĩtie mbere yaku, Ngai nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ, Ngai ũroigua mahoya mao, marathime o kũmarathima nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. God bless you and may the Lord keep you. Take the notices. Praise God Church. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amarĩtwa nĩ Anĩnjabi. Rũcinĩ rwega nĩ honokete. Na handũ-inĩ ha secretary witũ Peter Wagai nĩ niĩ ngũmũthomera notices cia mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ nguoya kanya gaka ndĩnyihĩtie mũno ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ, arĩa maratwĩrorera online na inyuĩ mũkĩte thĩinĩ wa kanitha itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ngwenda handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha, angĩkorwo ndũrĩ wa thoma na ithuĩ wĩ mũgeni, nĩ ihinda nĩ mũthenya waku wa mbere, nĩ ngũkũria ndĩnyihĩtie mũno ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũkũnyite ũgeni. Twĩna ageni. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Wairimu na njikaraga itũra rĩa Kiambu High na nĩ tũrĩnyitanagĩra hamwe na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Nicholas, nĩhonokete. Tumĩte itũra rĩa Wĩteithie kũrĩa Thĩka. Twĩra na these my friends tũke tũthome gũkũ, tũgĩceragĩra kwaya ya gũkũ, tũrĩ arata through YouTube, nĩnjũĩ matinjũĩ, no nĩ ngũgatha Ngai nĩ ũndũ ũcio. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Monica Wangari na ndĩ mũhonoku, tũcirikaga na kanitha wa St. Thomas Wĩteithie, na Jesũ nĩ Mwathani. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Marĩtwa nĩ Julius Gakinya. Tũthomaga kanitha wa Wĩteithie, parish wa Wĩteithie, na rĩu twathugunda ũmũthĩ tũke twamũcerere. Ngai wa muoyo mũrathime mũno. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mike na kaanga hapa Mugumo. I think nitakuwa nakuja tu hapa. Kwaya itu. Karibu sana ageni aitũ, na nĩ tũgũcemania na inyuĩ gũkũ vestry twarĩkia gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Nĩ twendete ageni mũno, ona to ũmũthĩ acia Wĩteithie, no mũtũcerere mũthenya ũngĩ. God bless you so much.
ũũ nĩguo mwatungatire Ngai mũthenya wa Sunday na indo cianyu. Mũhothi wa kwĩyendera mbeca ciothe ituranĩirwo ciarĩ 36,000 na ciringi 320. Tithe ciarĩ 171 ciringi 539. My covenant with God ciarĩ 15,000 na ciringi 500. Thanksgiving ciarĩ 29,000 na ciringi 980. Kiuriva nĩ mathomete gũkũ na ithuĩ ciringi 500. Ciringi 535 na Sunday school 2,000 na ciringi 570. Mbeca icio ciothe ciaturanĩrwo igoka 256 na ciringi 444. 256,444 shillings. Notices citũ ihana ũũ. Harambĩ ya itũra rĩa Jerusalem no ĩrakuhĩrĩria, ĩgakorwo ĩkuo mweri 6 mweri wa 9. Koguo tũthiĩ na mbere na kũhoera itũra rĩa Jerusalem na kũmanyitĩrĩra, onao mathiĩ na mbere na kwĩbanga wega, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akamonekanĩra. Tithing Sunday ĩkoragwo kuo every second Sunday of the month, no ũrute gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 any other Sunday kũringana na ũrĩa Ngai egũkorwo akũrathimĩte. My covenant with God ĩkoragwo kuo every third Sunday of the month. Ĩyo nĩyo Sunday ĩrĩa twamũrĩte ya gũcokia my covenant with God, no ũcokie kandi yaku any other Sunday. Men Connect ĩkoragwo kuo every first Thursday of the month, na ngwĩciria nĩ magakorwo nayo Thursday no gũkũ kanitha-inĩ thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. The Well Gathering ĩkoragwo kuo every first Wednesday, na Wednesday no tũgakorwo na mũini ũrĩa wĩtagwo Jane Muthoni wa Materetha. Koguo nĩ nguoya kanya gaka ndĩmũnyite, invite a friend, no invite even a neighbor, nigetha tugoka turathimwo twĩ hamwe. To all the ladies, muthenya wa rũciũ nĩguo tukambĩrĩria talent week itũ, na ĩkambĩrĩria rũciũ tũrĩkĩrĩrie mweri 9, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio atumia othe nĩtũgũtithia twarĩkia service ĩno ya Gĩkũyũ. Itũra rĩa Mberea muthenya wa ũmũthĩ mena fellowship kũrĩa kwa Mr and Mrs Shoba twarĩkia service ĩno ya Gĩkũyũ, koguo nĩ kuma thaa 8 cia mĩaraho. Andũ arĩa othe makoretwo magĩthiĩ kĩrathi nĩ ũndũ wa confirmation nĩ magakorwo na rehearsal yao mũthenya wa Saturday mweri 8 kũrĩa St Paul's thaa 2 cia rũcinĩ. Thaa 2 cia rũcinĩ, na ciana nĩ marorio magathiĩ na aciari na godparents na meharĩrie nĩ ũndũ wa ĩgakorwo ĩ Thanksgiving. Na nĩ marĩkoragwo na irathi kuma wiki ĩno, kuma Tuesday nginya Friday, na irathi icio iriambagia thaa 4 cia rũcinĩ. Na andũ agima arĩa makoretwo magĩthiĩ irathi makoragwo na service yao rũcinĩ, na nĩ marorio matithie twarĩkia service ĩno ya Gĩkũyũ. Haha ndĩna ngatho gwĩ family ya Mr and Mrs Kĩrori, nĩ maratũcokeria ngatho, makamba gũcokeria mũtungatĩri witũ ngatho na pastoral team na kanitha yothe nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa maratigĩtwo nĩ baba wao Mr Peter Gatũrũhũ. Nĩ maraiga nĩ mũramanyitĩrĩire na njĩra ya mahoya, mũramahũrĩra thimũ, mũramahe ciugo cia kũmahe thayũ, na mũraheana indo cianyu, na nĩ maraiga Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Haha ndĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, kanitha twĩna kĩeha ngĩmũmenyithia gĩkuũ kĩa Michael Ng'ũrũrũ Shuhe aka Tyson, mwana wa Shuhe Mararo, na Hana wa Njirũ Shuhe. Kwao nĩ Nduberi, opposite Nduberi Brethren Church. Andũ maracemania kwao mũciĩ na mathiko nĩ wa 3 Mũgumo
hakuhĩ na kanitha wa Holy Family Catholic Church mweri 5 mweri ũyũ wa kanana o mwaka ũyũ. Michael Ng'ororo nĩ mũrũ wa nyina na Lucy Kimani Mĩgũnda na nĩ aciriki a kanitha ũyũ na nĩ itũũra rĩa Canaan. Koguo tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩyo nĩ ũguo matigĩtwo nĩ mwendwa wao. Ndĩna kĩmenyithia kĩngĩ kiumĩte kwĩ Honorable Mashua Waithaka MP Kiambu constituency na gũthoma ũrĩa kĩandĩkĩtwo. To all church leaders, chiefs and assistant chiefs, school heads, Rabai ward. Announcement of free eye clinic. Greetings in the name of the Lord and Savior Jesus Christ. The office of the Member of Parliament Kiambu constituency, in partnership with Miller Opticals and Honorable Mashua Waithaka MP, is organizing free eye clinic for residents of Rabai ward and surrounding areas. The clinic will be held on Saturday, 8th August 2026, starting from 8:30 a.m. at St. Joseph Secondary School, Rabai. Residents will benefit from free eye screening and professional eye consultation, medication free, reading classes free, and all conducted by qualified personnel. We kindly request all church to announce this information to their congregants during service gathering. Also, okay. Kimenyithia gĩkĩ kiumĩte kwĩ Honorable Mashua Waithaka MP wa Kiambu, aratwĩra kwĩna free eye clinic nĩ ĩrĩa ĩgakorwo kuo Juma na ĩgakorwo kũrĩa St. Joseph Secondary School kũrĩa Rabai. Nĩ kũrĩ na kũrorwo maitho, nĩ kũrĩ na kũheo ndawa, ona nĩ makaheana macicio free of charge. Hena kimenyithia kĩngĩ, free full body scanning and checkup. You're invited to a health checkup hosted by International Health Organization, Green Health, Church of Restoration, Mugumo. Date, third Wednesday up to 5th August. Time, thaa 3 nginya thaa 11. Full body scan, no urine, no blood, and no stool needed. Expert in treating of ulcers, asthma, diabetes, stroke, alcoholism, arthritis, na mĩrimũ mĩingĩ mũno. Koguo nĩ tũrorio, ũngĩkorwo no woneke thikũ ici 3 megũkũ Church of Restoration, no ũthiĩ kuo thikũ icio kuma rũciũ nginya Wednesday, mathaa nĩ kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenya mĩĩrĩ itũ, tondũ rĩrĩa mĩĩrĩ itũ ĩ mĩega nĩ tũkũhota gũtungatĩra Ngai wega. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na mweri mũrathime wa August. God bless you so much. Thengiũ mũno. Nawe ũgĩe na mweri mwega wa August na mũrathime hamwe na nyũmba yaku. Twĩna gĩthomo gĩkĩ Trevor arekĩra haha kĩretwo hatua. Moe ciana citũ nĩ cirahingire na mũno youth na young adults na teenagers. Mũhunjia etagwo Pastor Robert Bulale. Na nĩ mũndũ mũteithie mũno kwarĩria andũ. Koguo nĩ ngũmũhoya Sunday mũkaringĩrĩria ciana cianyu cigacoka thaa 8 na tũtirarĩhia gĩthomo gĩkĩ. Na nĩ kĩa Archdiaconry itũ yothe ya Cathedral na gĩgakorwo gũkũ gwitũ St. Peter's, Kuriva. So if you have a teenager and you have a young adult and a youth in your family, kindly encourage them to come. Na nĩgetha maarĩrie tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa maramathĩnia ma mũtũrĩre, ũguo mũkamaringĩrĩria mũno nĩgetha magoka. Kĩu kĩngĩ nĩ akiuga ũhoro wa Jenny Muthoni, Wednesday tũgoka twambĩrĩrie mweri hamwe. Na twĩna gĩthomo kĩa youth ũmũthĩ thaa 8 kũrĩa Cathedral again. Arĩa makĩrĩ na youth mamaringĩrĩrie tũcemanie thaa 8. Nĩgetha njũrie Canon John Mwanyũra oke atũgeithie, ngũmũririkania tũmaũndũ twĩrĩ. Kaũndũ ka mbere no hoe tũgĩpark ngari, na ndĩrona andũ aingĩ nĩ agĩthũngũ arĩa mapakaga ngari thĩiniĩ. Tũgapark mũtwe kana kĩongo kĩrorete na mbere. Andũ arĩa twĩna ngari nĩ mũndũ atindaga akĩmaka nĩ twana, tondũ ũgĩcoka thutha ndũramenya kana no kahĩtũke.
koguo andũ arĩa mena ngari korwo no tũhote gũpark ĩrorete atĩ we watua kuma no kuma ũriuma ũkĩroragĩra the better. Gakerĩ, ũngĩrora gũkũ mĩena-inĩ kanitha, Charlene nĩekĩrĩte kĩmenyithia atĩ gĩthomo gitũ nĩkĩagwo na kamera. Gĩthomo gitũ nĩkĩagwo na kamera. Ndiũĩ kana andũ nĩmathomire kĩmenyithia kĩu, tondũ no wĩone ũgĩtrend, kanitha yanyu ĩgĩtrend na woneke mbica-inĩ ũmenye nĩ werirwo. Koguo ndũngiuga mũtungatĩri nĩaranyonania rũraya, tondũ ndakwĩrire nĩonanagio kũ rũraya. Koguo nĩ wega mũno, twĩna mwanake ũrĩa tuagĩra mbica icio, Eston ndiĩ harĩa ikarire. Wekora TikTok wa gĩtaũ, we rĩu alaiki na comment, tondũ rĩu kanitha yanyu ĩkĩrĩ kĩ TikTok, na nĩtũhũthagĩra platform ĩyo na njĩra ya kũmarket kanitha. Kanitha wanyu nĩ mũrathime mũno. Provost witũ na nowe Vicar General witũ nĩ wa kanitha ũyũ. Venerable nao Dr. Githaiga, Archdeacon witũ wa kũrĩa Karura nĩ wa kanitha ũyũ. Mũtumia wa mũtungatĩri nyina wa Bita na mũtungatĩri karĩa arĩ oho agĩrĩ wa kanitha ũyũ. Na rĩu ningĩ Ngai thutha wa Canon John Mwenyura retirement, rĩu Ngai nĩaramũhe mahinda ma gũka na agathoma na ithuĩ. Koguo nĩngwenda kuoya mweke na gĩtĩo kĩnene nĩgetha njũrie Canon witũ John oke, na nĩathomaga na ithuĩ no ndarĩ amũgeithia. Oke haha nĩgetha rĩu amũgeithie na amũrehere wendo wake na ngeithi ciake. Ngai tũ appreciate Canon witũ. Thengio mũno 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 Canon nĩ ũndũ wa gũthoma hamwe na ithuĩ. Geithia kanitha. Mũrĩega inyuothe, Mwathani arogocwo. Njĩtagwo ũguo mwaigua ndetwo, njĩtagwo John Mwenyura, nyendaga Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ithuĩ gwitũ no gũkũ mũkumo, haitũ nĩ harĩa ũguo, harĩa ũguo. Ndaiga ũguo aingĩ nĩ moĩ, na aingĩ anyu nĩ tũkĩũaine, hihi amwe tũtikĩũaine no namba nene nĩ nguona tũcemanĩtie tũkĩrĩ o a gũkũ. Ngoretwo ndĩ mũtungatĩri kanitha-inĩ wa Anglican over 40 years, na ndahurũkire kuma February 28. Nĩngoretwo rĩmwe ngĩthoma gũkũ, na tũthomaga harĩa thutha nĩho nyendaga tondũ ndĩrathomete mĩaka mĩingĩ na gũkũ, rĩu ndĩrenda ya na gũkũ. Rĩu mwahota kwaga gũkĩmenya nĩ thomaga gũkũ, no na Sunday ndarĩ o gũkũ, na Sunday ĩngĩ. Na thengio mũtungatĩri nĩ ũndũ wa gũkĩhe mweke nĩgetha ndĩyarie na ngeithia Kristiano aya. Nĩ tũrĩkĩnyitanagĩra na inyuĩ na mahinda maingĩ rĩrĩa nĩ njũĩ maingĩ nĩ marĩa ndĩonekaga nĩ ndĩthomaga gũkũ, na rĩrĩa ingĩagĩka ũkamenyaga tũkĩrĩ o hamwe na inyuĩ. Niona ũmũthĩ nĩguo ndamenya atĩ itũra ritũ rĩtagwo Berea ndiroĩ. Rĩu mũthuri harĩa aranjĩra tũtithiĩ na nĩ ithuĩ Berea. Ndamũria twĩ itũra rĩmwe nawe, nĩ tũthiĩ. No ndamũria tũrĩũkaga nake kanitha ndirĩmũtigaga, nake ndarĩ ndigaga, na tũrĩikaraga hamwe na tũkainũkania hamwe. Rĩu nĩ kĩoho kĩnene tũrohanire. Thengio mũno. Thank you mũno Canon, na may the Lord bless you. Na thengio nĩ kuohana kĩoho na mũthuri ũcio wa gweta, ona tũtekwaria mũno. No in the near future kanitha ũngĩkorwo na atungatĩri aingĩ ũguo mwenao, kana ona ũngona ũmwe, kanitha nĩ ũthondekaga gĩtĩ kĩa atungatĩri acio. Na koguo church warden mũkĩrĩ na wĩra, tondũ mũtungatĩri he hĩndĩ gakinya ndarĩikaraga kũrĩa thutha, ona retired mathondekagĩrwo itĩ ciao na magaikaraga haha mbere, tondũ mũtungatĩri no kĩ? No mũtungatĩri. Once a priest, always a priest. Kamuthia Nicholas, thengio mũno, and your team, rũgama mũthuri ũrĩa nĩ wega andũ a Ngai andũ gũikarania wega. Nicholas twarĩ nake Naikuru 15 years ago. Na rĩrĩa okire Thĩka wĩteithie, atũragethete mweke wa gũka nĩgetha tuonane. Na thengio mũno na timu yaku Nicholas nĩ ũndũ wa kũigua nĩ mũkwenda gũka, na nĩ njũĩ nĩ mũkwendaga kũ benchmark na kwaya itũ. Mo benchmark yo hau benchmark. No na Sunday mũngĩ mai au na gũtirĩ kwaya inaga thĩinĩ wa Archdeacon rĩno ta kwaya ya Q River. Koguo mũthiĩ mũke rĩngĩ, mũke mũikaranie nao, mu benchmark kuma kũrĩ o,
na mutikiagoka undu muguthoma. Kaitu appreciate Nicholas hamwe na timu yake. Leo ndirenda tuine na umuthi tukuhunjirio ni ririda witu, ririda Jane Nyambura Gitungo no guturehera kiugo kia Ngai kiria kiraturirikania mweri uyu. Ehia ulirai kwi Ngai, ehia ulirai kwi Ngai. Tero cio muriganitie ulira kwi Ngai, mwira na Gikuyu kuhuthu tengera kwi Ngai, tulire mehia tutengere kuri kwi Ngai. Thengio muno ririda ni undu wa gukuria wiharirie uturehera kiugo kia Ngai na urehariria na nitubatarite ni ririda eri. Koguo ngikorwo still wina mwito wa gutuika ririda, nitukwenda mundurume na nitukwenda mutumia. Tukwenda mundurume na mutumia kana mwanake na muiritu magikorwo makinyitie miaka. Koguo mundu ngikorwo na mwito ucio ndakauhingiririe. Riu niguaga ihoru muno ta Sadi anjiraga tondu matirarania na Reverend Gatue. Reverend Gatue muico uyu nake muico uyu akaigua heho. Riu nie ni ndimuthekagia, rimwe agatheka agakena uguo, ngamuhe ngiri uguo riria agakena. Riu ni arenda mundu marikaraga nake ha. Nogama praise team kai tugoce Ngai tuharirie ngoro citu na meciria maitu. Ani mwake na muno auga ngiri. Ari korwo Ngai aronda thima ndimuheaga inyuothe guku. Thank you. Tugoce Ngai muno na twiharirie ni undu wa kiugo kia Ngai. Thank you. Mwathani agocwo. Tukugoca Mwathani. Ndinja-inĩ ciaku Ngai ngĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania. Ndinja-inĩ ciaku Ngai ngĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania. Ora
tũgĩkũhoya na ũndũ wa tha ciaku Ngai, wĩtĩkĩre kũhingũra matũ maitũ ma mwĩrĩ Ngai, ona ngoro citũ Mwathani ũciiguithanie Ngai, na nĩgetha tũkĩigua kiugo gĩaku Mwathani, Ngai ũtuĩke wa gũtwarĩria o mũndũ na rita rĩake Mwathani, na Roho Mũtheru atuĩke wa gũtũtaũrĩra o mũndũ na rita rĩake Ngai. Mwathani, ndoka mbere yaku, ndiũĩ no Ngai ndakũhoya na ũndũ wa tha ciaku, ũhũthĩre ta mũro waku Ngai. Reke ndungata ici ciaku Mwathani, ona niĩ mwene kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai gĩtwarĩrie Mwathani, na gĩtũcenjie na gĩtuonererie njĩra Mwathani, tũhote gwĩcokanĩrĩria na tũkũmathe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani. Tũrĩhia Mwathani, twakũhoya ũtuĩke tu wa gũtũrekera, na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ thĩinĩ wa Mũrũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Thengio mũno mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka, na nĩgetha tũkĩgayane na ndungata ici cia Mwathani kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa mweri ũyũ ũratwĩra atĩ sinners run to God. Ehia ũrĩrai he Ngai. Hamarĩtwa nĩ ũndũ wa geni ĩtagwo Jane Nyambura wa Gĩtũngo, mũtumia wa mũthuri ũmwe, ciana ngarathimwo nĩ Ngai na 3, na makĩria ya mothe Ngai akangĩrĩrĩria irathimo ngatuĩka cũcũ wa ciana 2, na Ngai arogathwo. Kwĩ andũ matheka, nĩ mandĩmuthĩ cũcũ, na ngakenera ũhoro ũcio, na thengio mũno. Beni-Hadadi nĩ anĩrĩire mbara nene ma Samaria, nake Ahabu nĩ etereire we Imanueli ũmũrũmĩrĩre. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ, na nowe Ngai kwaraganu. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ, na nowe Ngai kwaraganu. Reke kĩrito gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho ũtanaira. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho ũtanaira. Nĩkĩ kĩritũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũraria mũthenya wa ũmũthĩ, makĩria na tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kũũrĩra harĩ Ngai. Na kũũrĩra harĩ Ngai nĩ itua ũgũtua. Mũthenya wa ũmũthĩ kũngĩkorwo nĩ kuonekana ũru thaa ta ici, andũ manjĩrĩrie gũteng'era kuma nja, ona ndũngĩamba kũũria andũ marateng'erio nĩkĩ, ũngĩka atĩa? Onawe no kwĩka atĩa? No kũmarũmĩrĩra. Ũthiaga nja woragia atĩ nĩkĩ, no nĩ wĩkire atĩa? Nĩ ũmarũmĩrĩire. Noguo nĩguo tũrerwo ehia, cokererai Ngai. Na ndiũĩ mũthenya wa ũmũthĩ we ũngĩũrio mwĩhia nũ,
waya gukorwo no worote ucio ũngĩ wonaga agĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire, no we mwene ndũgeragia kwamba kwĩũria niĩ ndĩ mwĩhia na njĩra ĩrĩkũ. Rwĩmbo ũyũ rũtiainirwo ndĩ mwĩhia ona wanyona, koguo wĩ mwĩhia. No maita maingĩ nĩ marĩa tuorotaga andũ arĩa angĩ, tondũ nĩ tũkinyaga handũ ha kwenda gwĩtheria niĩ ndirĩ mwĩhia. Na rĩrĩa ũrorota mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũririkanage atĩ ũramũorota na kara kamwe, no ithatũ nĩwe ciorotete. Kĩu kĩngĩ gĩkarũgama ũguo gĩkaiga ũcio nĩguo wĩira. Andũ aingĩ tũkiraga tũkona mehia ma andũ arĩa angĩ. Na wĩhia nĩ mũthemba ũrĩkũ? Na nĩkĩo rĩrĩa tũkaga thĩinĩ wa kanitha, korwo no mũgerie kũririkana, tũkĩambĩrĩria service nĩ tugaga tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia twĩhenagia, na tũtirĩ na ũhoro wa makĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia, maitũ, we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Na nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria mweri ũyũ kĩrauma ibuku-inĩ rĩa Zefania 2 kuma hau kamũrango ka mbere nginya 3. Zefania arĩ mũnabii wa Ngai ũrĩa watũmirwo athiĩ akere itũũra rĩa Juda na matũũra marĩa mangĩ ũhoro wa marakara ma Ngai. Ibuku rĩrĩ rĩa mũnabii Zefania rĩna mĩrango 3. Mũrango wa mbere ũrageria kuonia andũ acio marakara ma Ngai na ũrĩa Ngai atuĩte nĩ egũka kũnina andũ othe thĩ, na nĩ aroka kũnina indo ciothe iria ciĩkuo. No Zefania aroka akera andũ aya ũhoro wa marakara ma Ngai na akamera merire. Aratũrehera ona ithuĩ ndũmĩrĩri ya gũtwĩra nĩ twĩrire. Ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ Linda Jane ũroka gũtwĩra niĩ nawe nĩ twĩrire marakara ma Ngai matarĩ maratũkinyĩra. Waya gũkorwo we wahota kũrigwo nĩ mehia marĩkũ niĩ njĩkaga. Mehia maku no makorwo nĩ ũndũ wĩkaga. Mehia maku no makorwo nĩ ciugo ũhũthagĩra. Mehia maku no makorwo nĩ muonere waku wa maũndũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ona rĩrĩa ndarũgama haha, kũrĩ o mũndũ tu wa ndoro ũguo amenera o kũrũgama haha. Kũrĩ o ũngĩ wanyenda nĩ tondũ no kohe kaũndũ oĩ ndanamũika kĩga. Acio nĩ andũ 3, angĩ 3, acio angĩ 4 matigarĩte rĩ, nĩ megũtua matua kana nĩ mekũnyenda kana nĩ mekũmena ngĩrĩkia kuma haha. Na harĩ korwo watua matua ma gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, na harĩ korwo ndũgĩtĩkĩra muonere waku tu wa maũndũ ũtuĩkage nĩguo ũrĩtũmaga ũtue matua. Ngai atũteithie, nĩ tondũ nĩ kũrĩ mehia ta maita ta merĩ ũguo. Mehia ma gwĩka
maũndũ marĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na mehia ma kũrega gwĩka maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gwĩka. Ndakena mũno nĩ ĩrĩa Dean kuga he karĩko maragĩire atĩ nĩ marĩũkaga kanitha, nĩ marĩũkaga hamwe na nĩgetha magoka kũgocaga Ngai me hamwe. We mũthenya wa ũmũthĩ wĩyoneire mũndũ ngoro yake yaturirwo ĩkiumagara ũguo agĩtiga ũtungata ũrĩa akoragwo ahetwo, agĩkiuma kanitha na agĩthiĩ akĩhana arĩa marauga mahinda-inĩ maya, niĩ nĩ kanitha ndatigire no ndiatigire ũ, ndiatigire Ngai. Na arĩ korwo nawe woya mwĩto ũcio wa gũcokanĩrĩria wĩra ũcio Ngai akũheire wa gũcokanĩrĩria arĩa morĩte, arĩa matete kĩĩrĩgĩrĩro, wĩra ũcio nĩguo waheirwo na hatirĩ mũndũ ũngĩ ũhetwo wĩra ũcio tiga kĩ. Na arĩ korwo wa woya ũmenye ũcio ũtigaga nyũmba rĩrĩa woka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, onake nĩ acokerere Ngai wake. Macio matũmire akauma athiĩ na agĩthiĩ na agĩthiĩ. Yaya gũkorwo rĩngĩ he mũndũ gũkũ ona ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ tũgĩgũturithia ngoro na ũkĩona nĩ wega umagare. Ngai nĩ aragwĩta mũthenya wa ũmũthĩ, na we waigua kiugo gĩkĩ na nĩwe mũndũ wĩna hau wĩkĩte ũguo, we nĩwe watũmwo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha ũthiĩ ũmũcokie acoke he Ngai. Orĩra maũndũ-inĩ ma thĩ nĩ kũmũnina mekũmũnina, no angĩũrĩra he Ngai, he Ngai nĩ harĩ kĩhurũko, he Ngai nĩ harĩ ũtugi, he Ngai nĩ harĩ riri mũndũ aheagwo. Rĩrĩa ndaiga ndĩ cũcũ amwe mandora ũguo no marigwo kana nĩma, nĩ tondũ he riri Ngai ekĩte atĩa, ahumbĩte. No korwo rĩngĩ korwo niĩ ndũrĩte ona kũu ũguo nja, ana no korwo ingĩrerwo ndĩ wa mĩaka hakuhĩ 60, nĩ ũrĩa ngũkorwo njĩkĩte atĩa, ũrĩkĩte. No Ngai nĩ aragwĩta agakwĩra ũteng'ere harĩ we. O rĩu ũrahota ũrĩra he Ngai. Maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ. Worire he Ngai nĩ tondũ no gũkorwo he mũndũ wokire, single mothers, agĩkũnengereria kana na agĩcoka akiumĩra. We warora ũguo wakona wonaga o mũndũ ũrĩa. No reke ngĩkwĩre hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩahotire gũkua mbegũ ĩyo tiga we. Kana nĩ agũtigire kana nĩ ekire ũrĩa wothe ekire, Ngai atuĩte itua we nĩwe ũgakua kĩ, mbegũ ĩyo, tondũ mũndũ ũcio no mwaka oke mũhuro wa riũa. Nĩ wagĩire mũrata agĩtũma ume wega-inĩ wa Ngai, agĩgũthigana na njĩra o yothe ĩrĩa agũthiganire nayo. Ngoro yaku ĩkĩigua ĩritũhĩte mũno ũkiuma wega-inĩ wa Ngai. Ngai arakwĩra kũu gũtirĩ na kĩhurũka, ũka kũrĩ niĩ, niĩ nĩ niĩ mũrata ũrĩa wa kĩ, mũrata ũrĩa wa ma, mũrata ũrĩa ũrĩheaga maũndũ na agatuĩka nĩ ekũiga maũndũ macio. Ndiũĩ tũkĩaria mahinda-inĩ maya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrecokera, ũkona ũndũ ũrĩa watũmire ume wega-inĩ wa Ngai. Ngai aragwĩta agakwĩra ũka kũrĩ niĩ, tiga kũra, tiga kũnjũrĩra, hakwa no he kĩhurũko. Wacaria kĩhurũko hatirĩ handũ hangĩ, ũtugi wakwa nĩ ũkũiganĩte. Rwĩmbo rũrũ rũrainwo mweri ũyũ wothe, The Amazing Grace, ũtugi wa magegania. Mwene ũrĩa wainire rwĩmbo rũrũ arutaga wĩra wa kwendia andũ, the slave trade. Na mũthenya ũmwe kĩhuhũkanio gĩgĩũka kĩnene mũno mũno mũno, na akĩona nĩ egũthirĩra makũmbĩ-inĩ macio. No rĩrĩa Ngai amũhonokirie, augire nĩ ma ũyũ nĩ ũtugi wao, nĩ ũtugi wa Ngai. Ona akĩruta mawĩra marĩa mothe marĩ moru, ũtugi wa Ngai nĩguo wahonokia.
na ona e mũndũ mũru mĩaka-inĩ ĩyo thutha wa gũtigwo nĩ mũciari wake ena mĩaka 6 akĩũrĩra wĩra-inĩ ũcio. Ũtugi ũcio nĩ wahotire kũmũruta akĩona nĩ ma niĩ no njũrĩire he Ngai, atĩ he saved a wretch like me. Nĩ ũtugi wahonokirie wa magegania. Ũguo noguo Ngai arakũrora mũthenya wa ũmũthĩ, akona ũrĩa ũrĩire maũndũ-inĩ mangĩ, agakwĩra ũtugi wakwa mwana wakwa nĩ ũkũiganĩte. Ũrĩra harĩ niĩ na nĩ ngũkũhonokia. Ibuku rĩu rĩngĩ tũgũthomaga ũhoro wa The Gospel of Luka, na twathoma mũhari wake. Andũ aitũ thomire mũhari wake, nĩmwĩraga nĩingĩatuĩkire mwarimũ tiga ndarĩire mandathi. Twathoma Luka 16. Luke 16. Twambia kuma hau mũrango wa 19 na ĩraria ũhoro wa kuma hau mũhari wa 19. Rĩu nĩ kwarĩ mũndũ warĩ gĩtonga wegwĩkaga nguo ndune na gatani mũthemba mwega mũno, nake atũire arĩaga irio njega mĩthenya yothe. No rĩrĩ, mũndũ wahoyaga thendi wetagwo Lazaro aikaraga kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wake, na arĩ na ironda nyingĩ. Ĩyo nĩ contrast ya andũ erĩ. Mũndũ ũrarĩa irio njega, agaikara mũtũrĩre mwega, noguo andũ aya a Juda nĩgetha marege Mwathani nĩ kũiganĩra maiganĩrĩte, makanjia kũhoyaga nginya ngai cia mĩhianano. Ũguo noguo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atũrora, arona nĩ twĩiganĩire, tukiuma gũtungata tukĩiganĩra, tukĩthiĩ na arata arĩa matũtwaragĩrĩra maũndũ-inĩ moru, na tukĩigua kũu nĩkuo twĩiganĩire. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩarenda we mwene wĩũrie, nĩ ironda irĩkũ ici ngoretwo ndĩ nacio? Nĩ ironda irĩkũ ici itũmĩte ngorwo niĩ ndigũthengerera gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, na nĩgetha Ngai atuĩke wa kũhũthĩra o ta ũrĩa angĩenda. Na twathiĩ hau mũhuro ũcio wa 9, thutha wa gũkorwo gĩtonga kĩu nĩ gĩakuire na mũthĩni ũcio agĩkua, no gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ũcio mũhoi thendi nĩ akuire, agĩkuo nĩ araika, akĩigwo gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu. Gĩtonga nakĩo gĩgĩkua, gĩgĩthikwo. Nake gĩtonga gĩkĩ rĩrĩa gĩathire nĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, na nĩ tũkũrĩkĩrĩria na mũhari ũcio. Nakĩo gĩtonga gĩkiuga atĩrĩ, hakĩrĩ ũguo awa, ndagũthaitha ũmũtũme kũrĩ andũ a nyũmba yawa, nĩ gũkorwo ndĩna ariũ a maitũ 5, athiĩ akamũmbũrĩre ũhoro, nĩgetha matikanae gũkinya onao gũkũ na ruo rũnene ũũ. Nowe Ibrahimu akiuga atĩrĩ, andũ acio marĩ na Musa ona anabii nĩ maigue o. Nakĩo gĩtonga gĩgĩcoka gĩkiuga atĩrĩ, tiguo Ibrahimu awa, no rĩrĩ, mũndũ angĩthiĩ kũrĩ o, oimĩte kũrĩ arĩa akuũ no merire. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, akorwo matingĩigua Musa na anabii, matingĩrirĩka nĩ mũndũ, ona angĩkorwo nĩ kũriũka ariũkĩte akauma kũrĩ akuũ. Kiugo nĩ kĩamũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tuorania nĩ maũndũ marĩkũ macio matũmĩte ume wega-inĩ wa Ngai.
angĩkorwo nginya nĩ kũrerwo atĩ ona mũndũ angiuma kũrĩa akuo ona oke amere matingĩigua. Na rĩkorwo watua matua, tondũ nĩ tugire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtua matua. Zefania aratwĩta twĩrire mehia maitũ na nĩgetha tũcokerere Ngai. Ũngĩrora ibuku-inĩ rĩu ũhoro wa gũkorwo tũkĩrio ũhoro wa gwĩcokanĩrĩria. Wĩcokanĩrĩriei. Ĩracokerwo hakuhĩ maita matatũ. Maita maigana? Ũngĩrwo nĩ mũndũ wĩcokanĩrĩrie, nĩ kuonania hena indo ihurunjũkĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Na nĩkĩo rero wĩcokanĩrĩriei. Ĩngĩ gacoke gatwĩra twĩke atĩa? Wĩcokanĩrĩriei. Na ĩngĩ gacoke gatwĩra atĩrĩrĩ, cariai Jehova. Wona wecokanĩrĩria ũmũcarie. Na ndũngĩhota gũcokanĩrĩria kĩndũ ũtekĩte atĩa? Ũtagĩcarĩtie. Mũthenya wa ũmũthĩ na rĩkorwo watua matua ma gwĩcokanĩrĩria na ũcarie Jehova. O rĩu marakara make matarĩ maragũkinyĩra. We watiganĩirie maũndũ marĩa mothe wahetwo ũtungate namo, teng'era he Jehova, nĩ aragwĩta. Na waigua mũgambo wake ndũkomie ngoro. Ũrĩra he Ngai. Na ũgĩka maũndũ macio, he maũndũ ta matatũ kana mana wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka. Ũhoro wa mbere nĩ kwĩrira. Na kwĩrira to gũtiganĩria maũndũ marĩa ũreka. Kwĩrira nĩ gwĩcũrania we mwene na ũgatua matua ma gwĩka atĩa? Ma gũtigana na maũndũ macio. No kerira biũ, ĩrĩa twĩnaga atĩ ngwĩheana biũ. Ũndũ ũcio ũngĩ, warĩkia kwĩrira na warĩkia kwĩheana he Ngai, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũthingu. Ciĩko ciaku, mĩario yaku, ũrĩa we ũtuganaga, mũthenya wa ũmũthĩ we waya gũkorwo nginya no ũhote kũhe mũndũ kĩndũ, no nĩ ũndũ wa ũru ũrĩa ũkoragwo naguo, nginya ona cukari kana kamũtu ndũngĩhera mũndũ. Nĩ ũretwo mũthenya wa ũmũthĩ wĩcokanĩrĩrie, ũmenye kĩrĩa Ngai akũhete ti gĩaku, nĩ gĩake, nĩ gũkũhe akũhete. Wĩke atĩa? Ũkĩramate. Tungata na kĩrĩa Ngai akũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Na makĩria ya mothe, coka harĩ Ngai. Cokerera Ngai. We ũrĩte ũgathiĩ na njĩra ciaku, ũgetongoria we mwene. Ngai nĩ arakũhe kamweke kangĩ ũcoke harĩ we. In English we call it the resilience, bouncing back. Kwĩ mũndũ ũrĩa warĩho, ũcio watũraga endete gũthoma kiugo kĩa Ngai, ũcio watũraga endete kumagara na nĩgetha atungatĩre andũ arĩa angĩ, ũcio wendete o maũndũ marĩa mega. Ngai ndagĩte matigari make. Na mũthenya wa mũthenya aragwĩta, ũndũ ũcio ekĩrĩte thĩinĩ waku ũcokerere. Arakwĩra njokerera, njokerera, njokerera. Tungata angĩkorwo wĩna ũtungata thĩinĩ waku. Hunjia nĩ akũhete ũhoti ũcio. Maũndũ marĩa mothe Ngai akũhete, ĩtĩkĩra kũmahũthĩra. Tondũ mũthenya nĩ ũroka wacira ũrĩa Ngai agagũtuĩra na marakara. Nĩ agakũragia, niĩ ndakũheire gĩkĩ, nĩ waregire gũtungata. Mũtumia ngĩkũhe mũciĩ, ũkĩona wega wĩkage maũndũ marĩa ũkwenda gwĩka. Ũkĩaga gũtungata mũciĩ ũcio, nginya ũrĩa ndamwĩrire, nginya na nyau mũndũ angĩingĩra mũciĩ no arigwo kana ĩno nĩ ya mũciĩ ũyũ, aringithania na mwene kĩ? Na mwene mũciĩ ũcio. Tungata kĩrĩa Ngai akũhete. Tungata maũndũ marĩa mothe Ngai akũhete. Na makĩria ya mothe, Ngai no agakũhe muoyo wake
wa tene na tene nĩ tondũ nĩ matua ũgũtua. Harĩ na mũrũthi na mbwe, na mũthenya ũmwe mũrũthi ũthiĩte ũguo o ũkĩmenyaga atĩ mũrũthi wona twacemania naguo kĩndũ kĩa mbere ũrĩa ũgwĩka nĩ kũndĩa ũkũndĩa, no ĩgĩtua matua ma kũmĩkuhĩrĩria. Na yathiĩ mbwe ĩkĩmwĩra, mũrũthi ũkĩra mbwe atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrenda gũgwĩkĩra thũmbĩ mũtwe-inĩ waku. Nayo mbwe ĩgĩciria ũyũ nĩ mũrata, o ta ũrĩa mehia macio ũkoretwo ũgĩka wonete tarĩ mũrata. Ĩkĩmũnengereria mũtwe wayo, yamũnengereria mũtwe wayo ĩkĩguthũkĩra matũ, ĩkĩmũria nĩkĩ gĩatũma ũguthũkĩre matũ makwa. Ĩkĩmwĩra, thũmbĩ ndingĩhota gũkinyĩra mũtwe waku itekĩte atĩa, takuhĩrĩirie matũ maku. Ĩkĩmũrekia. Mbwe ĩkĩmwĩra, mũrũthi ũkĩra mbwe rĩngĩ, niĩ nĩ ndĩrenda gũkũigĩra thũmbĩ mũtwe-inĩ waku. Mbwe yamũkuhĩrĩria ĩkĩmũtinia ũting'oe. Mbwe ĩkĩũria mũrũthi, wandinia mũting'oe nĩkĩ? Akĩmwĩra, ndũngĩhota gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene wĩna mũkia. Ũguo nĩguo rĩrĩa tũkoragwo maũndũ-inĩ ma mũtũrĩre ũyũ, twĩna maũndũ maingĩ mũno maratũiguithia atĩ ũũ niĩ ndĩreka, ũũ nĩguo kwagĩrĩire, na ũgaikara wĩiganĩire hau. Rita rĩa gatatũ mbwe ĩgĩkuhĩrĩria mũrũthi. Mũrũthi no kũrĩa warĩire mbwe. Gĩka atĩa? Gĩthira. Arĩa marĩ ho makĩmũria, weka ũguo nĩkĩ? Akĩmwĩra, rĩrĩa ndĩmũrũmire gũtũ noguo angĩmenyire ndiumana wega nake. Agĩgoka nginya kũnengera mũting'oe wake, nĩ ekũmenyaga nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũmũrĩa. Ũguo noguo mehia megũthiĩ na mbere na gũgũtambũra wona warega kũũrĩra harĩ Jesũ. Na rĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ watua itua kũũrĩra he Ngai, tondũ we nowe wĩna ũteithio ũrĩa waku mwega. Wĩheane he Ngai, wĩheane biũ ũtarĩ kĩndũ wĩtigĩirie. Rĩrĩa gũkorwo wĩ hau mũthenya wa ũmũthĩ Ngai no wakwarĩria, na wona maũndũ marĩa matũmĩte ume wega-inĩ wa Ngai, Ngai arakwĩra, njokerera, njokerera mwana wakwa. Ngai atuĩke wa gũtũrathima, Roho Mũtheru atũtaũrĩre kiugo gĩake, na tũthiĩ tũkahunjĩrie andũ arĩa angĩ. Ngai amũrathime. Thengiũ mũno kwaya na thengiũ mũno Rĩrinda, thengiũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Rĩu rekei tũũrĩre kwĩ Ngai. Rĩu tũkũrũgama nĩgetha tũtongoretio kuma nĩ andũ arĩa me harĩa thutha. Angĩkorwo ũkire na mũhothi waku, wĩ mbeca ũcinyitĩte, ũrehe haha mbere. Arĩa mena thimũ nao nĩ megwĩkĩrĩrwo paybill number, na nĩgetha tũheo rwĩmbo either nĩ kwaya, na nĩgetha tũgoce Ngai tũkĩrehe mĩhothi itũ, na thutha ũcio tũharagĩrie ngoro citũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrũgame. Kũrĩa ũndutĩte nĩ kũraya Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Harĩa ũnjĩkĩire nĩ hanene Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Ndiũĩ kuuga na gũcokia
we hamwe na indo iria ciothe Ngai twĩ nacio ithuĩ tũrĩ aku. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩnini kĩa iria Mwathani ũtũhete tuoka nacio kũgerera gĩkabu-inĩ, na angĩ maruta kũgerera paybill ya kanitha. Mwathani tugĩre mũhothi witũ wa kwĩyendera Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai mwega na Ngai mũingĩ wa ũtugi mũingĩ Mwathani, na nĩ twagũcokeria ngatho. Amũkĩra igongona rĩrĩ twakũrutĩra Ngai, na nĩgetha Mwathani na tukiumagara mũthenya wa rũciũ na arĩa angĩ megũthiĩ ũmũthĩ Mwathani, Ngai na ũndũ wa tha ciaku ũtũhe cia gũtũigana, cia kuona Mwathani ona cia kũrehaga nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, na nĩgetha injiri yaku Mwathani ĩtheremio. Igongona rĩrĩ Mwathani rĩtĩkĩre na ũtũrathime. Nĩ thĩinĩ wa mũriũ Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, rĩrĩa tũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Tuikare inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manati theru, na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ, na mwenda gũkiranĩra, na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ, mũrũmagĩrĩre maathani make Ngai, na mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Rĩu tũkĩambĩrĩria mweri wa August, kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, na mũiyũkie thakramĩ ndune theru ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu na ũhoreri. Twĩ ngwatanĩro Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, niwe mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩtũkumbũra tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagia we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩtwĩrĩgagĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma ũtũiguĩre ũru, tũkũherana ma, na nĩtũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mehia mau maitũ, na twamaririkana nĩtũkũigua kĩeha. Mũrigo wa mũndũ ũngĩgĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ithuĩ tũirwo nĩ tha mũno, kĩrĩra maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagia na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, ũrĩa weranire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao nama, na arĩa merekera kũnena mama mwĩhokete nĩmegũkirĩrwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria, na aromũheaga hinya wa gwĩka maũndũ mothe mega, na mũno hinya wa gũteng'era tũrorete kwĩ Ngai, na wa kũũrĩra mehia, na agatũkinya mũini ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, tũgũciroria na igũrũ kũrĩ Mwathani. Nĩtũgathai Ngai Mwathani witũ, kwagĩrĩra na wega gwĩkaguo. Ti itherũ Mwathani, we ũrĩ mũtheru, mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩre mũno na nĩ wega, na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa nene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũgũkũgoca, tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega, tũgĩkũgoca hingo ciothe tũkiugaga mũtheru, mũtheru, mũtheru. Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩkũiyũre ũnene waku, rogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Twĩ ngwatanĩro tuge ihoya rĩa kwĩnyihia, karatathi ka namba 81. Tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha yaku we Mwathani nĩ tha, kĩhoka maũndũ maitũ marĩa magĩrĩire, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenye mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, na we mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani wĩirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesũ Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, na ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ ona mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Kwaya.
na arĩa a baba, ũyũ nĩ mwĩrĩ wa Mwathani ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ wanyu, ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũkona gũkena gũtagathira. Ũkai arĩa othe mamũkagĩra, nĩgetha mũrĩe gaka nĩgakũmũririkanagia Kristo nĩakuire nĩ ũndũ wa mehia manyu, na mũgĩe na ngatho. Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku, na ĩikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo, nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ta nyua ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho. Thengio, tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai na nyĩmbo tũtongoretio nĩ kwaya, na nĩ tũgũtongorio kwamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Mwathani nĩ kanoni witũ, acio angĩ tũgĩcoke tũrũmĩrĩre. Karibuni. Ngucagia Jesu, ngucia mũno, nĩ ũnyendete na wendo waku, nĩ mũndũ
baba witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, na tũraithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Rida nĩ gũthomithia andũ amwe rĩngĩ tondũ rĩu andũ maroka makaiga moko haha, na no ndĩrakũra kona mũndũ aigire moko haha, rĩu ngainamĩrĩra, rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩgathomithia moko nĩ marehwo igũrũ, ndaigua nĩ ndastrain mũno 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 mũno, na mũndũ agwĩkinya mĩaka ĩrĩa ndĩnayo kamũtho, nĩ wega gwĩtĩkĩra, rĩu ti rĩrĩa ndĩrarĩ, ngĩũka ndarĩ mwanake, rĩu nĩ ngũrire, rĩu koguo Rida, we need to address that on a very friendly way. Ndamicie twana twĩrĩ ũmũthĩ mũno, na nĩ wega watĩra kanitha, mũtungatĩri akamenya nduma kuo, kairĩtu karĩa kainaga haha ũmũthĩ, Anita gatinoka, ithe tiguo? Rĩu to mũirĩtu ũcio no mũhaka aine, aumĩraga haha na no mũhaka aine mũno. Kana kangĩ ndamiss nĩ ga Ken, tondũ gatinda haha gagĩka atĩa, gakĩina. Wewe ũngĩtĩra kanitha he mũndũ ũmenyaga nĩ watĩra, kana ona nginya wĩkuo hatirĩ mũndũ ũmenyaga, nĩ wega mũno twĩbundithie na kairĩtu kau, na ona kana kau ga Ken wendo, atĩ nĩ wega mũno gũtungataga Ngai na gwĩkaga wega rĩrĩa mũndũ e nyũmba ya Ngai, na nĩgetha ona rĩrĩa ũngĩtĩra andũ makaigua na he mũndũ ũtanahota gũka ũmũthĩ. Thank you choir, thank you praise team, thank you Badi, thank you Galili, thank you Jerusalem, thank you Berea, thank you Canaan, na thank you nĩ ũndũ wa gũka na gũkirĩrĩria na gũtungata Ngai na indo cianyu. Tũkũria Canon oke nĩgetha atũhe kĩrathimo na atũhoere kiumia kĩega, kana nĩ umire? Canon ũka ũrũgame haha na nĩgetha tũhoere kĩrathimo na kiumia kĩega. Rĩu tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũinũka, Ngai tũrũgame. Kei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, tũkwenda gũtĩa mũno na gũcokeria ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa wothe twaheo thĩinĩ wa nyũmba ĩno, twahoya nĩgetha ũgĩe na kĩrathimo kũrĩ o ũmwe witũ. Na rĩu Mwathani tũkĩinũka ũtwarane hamwe na ithuĩ, tũhe wiki njega, kũrĩa guothe tũrĩthiaga na maũndũ marĩa tũrĩkoragwo tũgĩka. Ngai ũtũmenyagĩre wega na ũtũtongoragie, tũtwarage wega mawĩra-inĩ maitũ, na ũtũinũkagie wega, na ũtindanagie na ithuĩ. Tweneana moko-inĩ maku wiki ĩno Mwathani, ĩtuĩke ya thayũ mũingĩ na ĩtuĩke ya gĩkeno kĩnene. Kũngĩkorwo kwĩ ũndũ mũũru tũthondekeirwo nĩ Shaitani, Ngai ũtwehererie, tũthikĩre marima make, twehererie mĩtego yake Ngai, nĩtwerongoreria atĩ Ngai nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ ũgũtũtwara wega, na tũkarĩkia wiki ĩno wega, ona tũgĩcoka gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Rĩrĩa Ngai tũgomanĩte ũguo nĩ tũkoragwo na mabataro maingĩ mũno, no nĩ twagaga mahinda ma kwĩra na o mũndũ maũndũ marĩa enamo, nĩgetha tũhoyanĩre. No rĩrĩ Ngai, gũtirĩ ũndũ wa hitho wa mũndũ ona ũmwe wĩ haha Mwathani we ũtoĩ. Ngai wĩtĩkĩre gũtũrĩra maũndũ maitũ nĩ ũndũ wa wega waku, na ndũkanareke Mwathani tũthĩnĩke tũgĩgũtungatagĩra. Reke Mwathani tũtũũre tũrĩ aku na tũtũũre twendetwo nĩwe. Kĩoe mabataro maitũ Mwathani hitho-inĩ, o ta ũrĩa mamenyete ma o mũndũ Ngai ũthiĩ ũgĩtũhingagĩria, na ũthiĩ ũgĩtuoyagĩra mĩrigo itũ na mathĩna maitũ na moritũ maitũ. Ngai nĩ tweneana moko-inĩ maku, ũtũhe wega waku na ũtũhe kĩrathimo gĩaku. Ngai nĩ tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku, ona nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩu twarĩrio. Ngai tũteithie gũcoka njĩra-inĩ ciaku na gũkwenda mũno, na kwĩiguithanagia nawe na kwĩriraga mehia maitũ, na tũtũũre Mwathani tũkwendete na tũtũũre tũrĩ andũ aku kũna kũna. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai ũcio mwene hinya wothe, na ũrĩa kĩhoti kĩa maũndũ mothe, twamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio nĩgetha mũikarie wega, amũtongorie wiki ĩno yothe na amũhe kĩrathimo gĩake. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete,
nake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya nĩgetha kĩgĩe na ithuĩ ithuothe, gĩtwarane na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ ithuothe kuma rĩu nginya tene na tene. Thengi mũno Canon, taheo rwĩmbo rwitũ rwa kuma. Ũtugi wa mageni